Faruthi TV, wega umagana muciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Gwa kahinda karaya matukũ-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga, o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na yakwo nĩ Doxide na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire, nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩrĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Mũrori wa Faruthi wa Thayo TV, ngatho nyingĩ mũno nĩ gũcagũra kwĩrorera Faruthi wa Thayo TV harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa thĩ, Kenya na nja wa bũrũri. Tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria. Thengio nĩ tondũ wa wĩyo subscribe na wĩyo ta subscribe ngwĩciria nĩ mweke mwega wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ wamenyana na ithuĩ na njĩra ĩmwe ya kwaga kũhetũkwo nĩ tabarĩra citũ. Nĩ gũtigĩrĩra nĩ wa subscribe nĩgetha ndũkahĩtũkagwo nĩ maũndũ marĩa mothe tũrakũrehera gũkũ. Tũgacokia ngatho. Thank you so much na karibu thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩna mũtungatĩri Simon Njogu twanakorwo nake haha ona hau kabere, na rĩna kaũndũ ingĩenda mũno thikĩrĩrie gĩgũteithia mũno. Koguo nĩ ngwenda ũtega matũ maku wega, nĩ ngwĩra hingo ciothe na nĩ ngũtũra njokeraga gũthikĩrĩria nĩ wega. Tuaga matua ũthikĩrĩirie no ndũkanage gũthikĩrĩria nĩ ũndũ wa itũmi ciaku. Make sure nĩ wathikĩrĩria nĩgetha ndũngĩaga kaũndũ ũngĩnyita kana ũngĩgaya thĩinĩ wa kaũndũ kana maũndũ marĩa mothe twaragia gũkũ. Tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ andũ metagwo Express Terrazzo Center. Acio nĩ ekĩri ngũthi terrazzo thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, arĩa maranjĩra ngũririkania marĩ na ofa nyingĩ mũno cirathiĩ na mbere. Wĩra wao nĩ gwĩkĩra terrazzo thĩinĩ wa mĩako yothe na site ciothe iria ũngĩkorwo nacio. Koguo gwetha nĩ kĩganda ũraka kana ũraka go down kana ũraka ma apartments ma gũkomborithia, nyũmba cia kwendia, ukorwo ũraka hostels, ukorwo ũraka kanitha, ukorwo ũraka flat cia gũkomborithia, ukorwo ũraka cukuru ona kana petrol station. Koguo nginya makanitha-inĩ wĩna mweke mwega wa gũkorwo ũgĩkĩrwo terrazzo nĩ Express Terrazzo Center, tondũ acio nĩ ngũthi hakinya nĩ wĩkĩri makwendagĩria material na magacoka magagwĩkĩra installment. We ũraka hostels, we ũraka bengi na mathibitarĩ na mĩkawa, koguo nĩ gwĩkĩragwo terrazzo thĩinĩ wa surface area kana floor, common area, flat roof kũrĩa igũrũ, nja compound, basement, parking area, car wash, koguo nginya stairs-inĩ nĩ gwĩkĩragwo terrazzo. Nĩgetha ũnyite andũ ya Express Terrazzo Center mahũrĩre thimũ. Amba cio cia thimũ nĩ 0798 333 000, 0798 333 000. Na nĩ njũĩ nĩ wagĩa na mweke wa kuonio video cia kũndũ kũrĩa mathiĩte na mbere na gwĩkĩra terrazzo, na nĩgetha ũtigĩrĩre gino macere harĩa Eastern Bypass ĩrĩa ya Kamakis handũ hetagwo Karũgũrũ. Ũngĩthiĩ hau nĩ ũkũmakora nduka yao ng'etheire bara. Mahũrĩre 0798 333 000. Ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega, ndĩkĩrĩrie na we ũkoretwo ũgĩte document ciaku na rĩmwe ũgatukanĩrwo ũkarigwo rĩu rĩ kĩna tondũ ndiũĩ exactly harĩa ndĩkĩigĩte rĩ ngacoka gũkĩruta kũ, na maita maingĩ ona ndũgakĩona. Na nĩkĩo niĩ ngũtũra ngwĩraga safe box ũcio nĩguo wĩra wayo.
wona wagura safe box document yothe uri ukaga umikitie hau thiini gutire hindi ugekora na pressure kana stress cia kwambiriria gwiciria kuria uko wigite document yaku ni uri menyaga kindu giaku giothe ona no utumane to ni uramenya haria kiri. It is always it's always good to be sure haria wigite document ciaku. Safe ino ni ashuma kuguo ndingiingiria mai ndingihia kungia kana mwaki na cabi ithatu igiri physical iyo ingi ni password digital lock na kuguo no wega gukitia save ino twina sizes ciothe na itwikaga delivery kumenya size iri urenda na bei hura 0798008008 0798008008 ndashukuru mwega karibishe mutugatiri Simon Njogu karibu sana. Asante sana. Ndiye kena ni guku host mwaka ona tuonanite tutionanite mwaka uyu. Wow. Okay, karibu sana. Asante. Yes, geithia mwiroreri wa Baruthi wa Thayo TV ya tukambiriria. Okay, mwiroreri wa Baruthi TV ni ngwenda gukumenyithia na ngeithi cia mwathani ni kahinda karaya tutonanite tondu ndiriga guka guku na guku gukagwo mundu ni gukorwo ena ndumiriri na nikio ndoka muthenya wa muthi tondu mwathani ni anjariirie ndina kiugo kia Ngai na Ngai aragia niguo ariria andu ake akimohigia kana akimatara ona akimahe mwerekera uria meguikara kana meguthii nikio giatuma njuke o ringi tondu kuma riria ndokire guku kwari mweri wa 3 2023 niguo ndokire guku 2024 sorry na hindi ria ndokire ndoigire riria mwathani anjariirie mwaka wa 2023 mweri wa 11 na akinjira thie njaririe andu a Kenya ndimahe uhoro uria atuire aheaga na ndatariirie ihinda iraya muno mwathani akoretwo akinjariria uhoro wa bururi na ngitwo ku intercedaga ni undu wa bururi witu na mwathani akianjia kumenyithagia maundu maingi no riria gwakinyire hindi mweri wa 11 2023 mwathani akinjira riu thio ciana andu a Kenya uhoro uria wothe ndoire nguheaga na kwari ihinda ngikacaria ngikona mweke wa kuhota tondu riria nderirwo uguo ni undu wa ndituheire kana waneneheire muno na ndageria gucaria njira ndeciririe uria ingithie kwi politicians ndimere niguo atingie na njira uria nguheana uhoro ucio na ongigeria gwakinya mweri wa mwaka wa 2024 ongigeria gucaria njira ya kuheana uhoro gutigetie kindu ngioka ndokire guku kwari mweri 12 mweri wa 3 wiki igiri mbere yo niguo mwathani anjariirie tondu ni njikarire muno mweri wa 3 na njariirie mweri wa 11 mwathani anjiririe atiriri wihike tondu Gachagua ni abangite mubango utari ota wakwa na riu uhoro ucio ukimakia tondu riu ndio ni atia Gachagua abangite na hindi yo niguo mutumia wakwa ongicaria anjiriire kwa Baruthi TV nethikania muthikagiriria muno na niguo ndacokire ngikihura thimu guku na ngeheo appointment na riria ndokire guku ni ndaheanire uhoro uria mwathani anjariirie aturite anjariirie na akinjira uhoro wa bururi wa Kenya ngiaria ngiuga uria mwathani anjiririe ati uyu ni mugunda witu atuheire na akinjira ati gutire mundu wagirire gutugiria kuria matunda ma mugunda uyu na agicoka akimenyithia wega ati ni agututhengeria murangeri uria tuire arangeire mugunda uyu witu atugiragia kuria matunda ma mugunda witu na acoke aneane mugunda uyu moko-ini maitu ati undu tutagacoka kugirio kuria hindi ingi ni ndaririe na ngiuga ati ni amenyithirie kwi ndungata yake haririirie iria ekunengerwo thamaki wa bururi wa Kenya na ngiuga ati muthamaki ucio Ngai anjirire ndagathurwo ni kura cia andu no niwe mwene ukamurugamia na undu wa hinya wake
na ngicoka ngiheana uhoro wa ngiuga uhoro wa kiugo ndaheirwo ni mwathani thaburi 132 akinjira ati ino ni ndumiriri ya bururi wa Kenya kiu ni kiugo kia Ngai na kuoguo kiugo kiria giothe thiini wa thaburi iyo ni Ngai waririe iguru ria bururi wa Kenya. Riu kuri mahinda raheanire uhoro wa mbuto ya tu yokite gutunina ta ruriri rwa Gikuyu ya mabururi ya imete bururi uria turigainie na ngiheana uhoro na hindi iria Raila acokire makinyitana na NDP yari na kiama getagwo NDP na KANU cikinyitana mwathani akinjariria muthenya umwe ku muthenya ndoya ngathiti akinjira tondu niyo yari headline akinjira uyu niguo theri uria uronete kiroto-ini kuoguo ngikimenya wega ati mbuto yo ndonagio ya bururi ya kuma bururi turigainie manyitanite moke manine ruriri rwa Gikuyu kimenyithio ni majio yekirwo na nyende andu manyite wega muno ni matuko maingi macio ndaheagwo uhoro ucio no 2023 niguo mwathani anjira riu thi uheane uhoro uria wothe nduire nguheaga wariria andu wa Kenya ndaritie ngoiga ati uria mwathani andumire muthenya umwe na ndumiriri ndakorirwo ndi handu magomana-ini ma njira na ngiarirwo ngirwo nenda wambie Wakikuyu wa jihadhari na uhoro ucio kimakia tondu ni kumenya ndamenyire wega ati ruriri rwa Gikuyu twina ugwati munene muno na hindi ino ndacoka ndonio mbara ino na twakorwo ni mbuto ino yathiururukiria mucii witu mena micinga mehariirie gutunina mane na matharaita ma ngero nene mehariirie gutunina na mwathani acoka njariria njira ati mbara ino no ihotanirwo tu na mahoya koguo ni kuga ati tutiri undu ungi tungihota gwika niguo tutorie mbuto ino tondu tutire na hinya ithuĩ tutiare na matharaita o mari armed na njira yothe na ni mehariirie gutunina ta ruriri rwa Gikuyu koguo ngiuka guku ndiroka niguo njaririe ruriri rwitu tondu turi ugwati-ini munene muno tutangika uria mwathani oigire ndacokete ngiaria ririo guku ngiuga ati uria mwathani anjariirie akiuga ni arenda tugie na igongona ati ta riria ari na Elijah kirima-ini gia Karimeli na niguo mwathani thutha wa igongona riu atuhonokie tondu anjirire ni agwika undu mweru atukure na agaruranie maundu bururi-ini uyu koguo tungirora uhoro wa andu a Ngai hindi iria yothe Ngai anatwarana na andu ake ni amaheaga instructions na hindi iria yothe andu a Ngai manarumirira kirira kia Ngai ni amahonokagia na ni gukinyite ihinda ati na ithuĩ bururi-ini wa Kenya na riheanite uhoro ucio ati ona hindi iria Ruto atuikire ni athurwo na akirugamio ta muthamaki wa bururi wa Kenya iguru ririaririe na rikiuga ni riarega Ruto tuwe wari muthamaki uria wathuritwo tondu Ngai ni arikitie guthura ndungata yake no ni kuri ihinda ria Ngai na nirio tukinyite na nikio mwathani araria na akaheana uhoro andu marumirire kirira kia Ngai niguo mwathani etikire gutuhonokia ni kuhaririirio ati ruriri rwa Gikuyu ni ruguthondekerwo kiama na Gachagua araria oiga ati ni egutuonia mbathi iria tukuhaica ta ruriri rwa Gikuyu na akiuga mweri wetano ni akanirira atwire kiama kiria tukuingira kana mbathi iria tugutonya ta ruriri rwa Gikuyu na nikio giatuma njuke heani uhoro tondu mwathani ni anjariirie uhoro wa mbathi iria arenda ta ruriri rwa Gikuyu tutonye na kuri mahinda ndokire ngiaria uhoro wa kioneki Ngai anyonirie
itu ndonirio handu haraya hanini kuma haria ndari na ndaheanite uhoro koiga atiri ndambiriirie ngionio ndina icungwa riari ithaka muno kana nindamenyithagia ati riari na murio muno twira twari na mutumia wakwa na twariroragira icungwa riu tukaria ndimaya na tukamenyithio hindi iyo ti icungwa ri ni muthemba wa macungwa maria mecama muno ndaheagwo ngerekano na maria moimaga South Africa hindi iria tweroragira itunda ri na tugakenio nirio muno ri na ti kuria twariaga no kuria ndimaya ngionio at a distance itu riarugamite ngirwo atiriri itu riria ni ta riria riatongoragia ciana cia Israeli hindi ya Musa kurugama riarugamite ngicoka ngirwo rungu rwa itu riu ri ni andu a Ngai magomanite ho na hindi yo nderwo ni andu a Ngai magomanite ho itu riria rikerekereria mbura ikiura no ti mbura ya kawaida yoirire macungwa tariri tunyitite riria manjirie kuura uhoro ucio kingegia no kingenia na ngiona atiri ona ndiageire guikara haha hindi ingi no ni guthie haria twagire tuthie haria andu a Ngai meru maikarite rungu rwa itu ria Ngai niguo na ithue tukenere tukiria matunda maria macungwa maria maroira tondu riu ri maroira kwa wingi ungiciria uhoro wa mbura macungwa makiura ta mbura mari maingi koguo andu a Ngai ni mairiirio kirathimo kia Ngai mari na tugikioya na mutumia wakwa tuthie haria itu-ini riria ria mbura ria macungwa no hindi ria twathiaga riu to ndacokire ngionio twa bondi mbathi matumia wakwa na ndiacokire kumuona ringi tondu ndahanire ta ikanga ria mbathi iyo ndarugamire murango-ini na riria yakorire twana ndiamenyire ndionire ndereba no watwarithagia haria ndonagio no haha murango-ini na riu andu aria maraingira na thutha wakwa maroka makiingiraga riu ndathire ngitaga andu maingire mbathi-ini ino iratutwara haria ndonio rungu rwa itu na uhoro wari wa kugegania ni ati o haria mbathi yarugama twakora andu stage ndameraga maingire magathika gutiri wacokagia no kuingira maingiraga riu ndokiriire tugithie andu magitikirite kwathikira mwito uria ndametaga naguo koguo niyo mbathi ya mbere iria ndonirio mbathi ya gututwara mubango-ini wa Ngai ngwendaga njoke heane uhoro wa mbathi ingi kioneki ndonirio ndarutwo kanitha-ini kwari ni ta occasion yari kanitha-ini tondu kwari na andu aingi na kwina maundu maingi mathiaga na mbere no ngikinya handu ngiigua ni ndaga thayu riria ndatwikire restless ngiuma ngithie gate-ini ya kanitha riria ndoimire hanini ndahanire tari stage-ini tari ngari ndeterera o rimwe ni ndokire ngihurio ni rigicu ya mbarathi iteria yoete Elijah riria ndoirwo to ndeonire o rimwe yoka ndoyo na ngionwo ndi iguru wa mbarathi icio ndianyitiriire rigicu ndianyitiriire uria mundu akenyitagirira na mikanda iria matamu maria makorwo mohereirwo mbarathi-ini tondu yari na mirigo rigicu igiritwo ngunia ciari theru muno no ni urona ni indo ciikiritwo thiini na ngimenyithio ati ici ni treasure riria ndenyitiriire riu tondu mbarathi-ini no igithiite riarugamire handu iyo kire ihuritie na etiete yagereire bara yari nungaru wega muno ya rami na gutiari ngari ingi nginyitirira riu ngunia-ini tondu ni iragithii ndigage kiage kugwa tondu ndi kuria iguru hindi iria twathiaga ni twakorire handu hari na thigari cia traffic na riu ri ndironwo tari nie ndereba ngitwarithia wa mbarathi ino kana rigicu ino koguo riria muthigari andugamirie ri ndiari na control uria ingihota kurugamia rigicu ino tondu ti matamunyitite ma mbarathi ati mundu ngucigucia uria mundu akigucagia ikarugama ndinyitiriire ngunia no ni ndaiguire thiini wakwa riria muthigari andugamirie ri ni ngwenda gwathika ndugame
riria ndathikire thiini wa ndagä na ngoro ya gwathika mbarathi uhoro wa kugegania nayo ikirugama na ikiumira wega bara tarĩ ngari hĩndĩ ĩrĩa yoimirire rĩ mũthigari acokire ũru wa ndũgamia akĩnjĩra shuka haraka shuka chini rĩu rĩ ndarigirwo atĩrĩrĩ gũtirĩ mahĩtia nyona namo na nĩ anjĩra shuka ngĩigua ndiagĩrĩire kuma tondũ rĩ ona ndiagĩrĩire gwathĩkĩra mũthigari ũyũ tondũ nĩ ũru ndona enaguo na gũtirĩ mahĩtia ndĩ namo rĩrĩa ndaiguire ndikwenda kuma rĩ mbarathi ĩkĩoya magũrũ ĩkĩanjia gũthiĩ rĩu ageragia kũnjĩra ũkũndũgamia nĩkĩ kĩratũma thiĩ ngĩmwĩra githĩ ndũronania atĩ niĩ ndĩratwarithia rĩu rĩ ndarĩ na ũhoti wa gwĩka mbarathi ĩgĩgĩoya rũgendo ĩgĩthiĩ yathiĩ teng'erete biũ yathire ĩkĩndwara ĩkĩndekia kĩhingo-inĩ gĩa State House rĩrĩa ndakinyire kĩhingo-inĩ gĩa State House nĩ ndonirio mũthamaki kũrĩa thĩinĩ nake ere stress ndarĩ ũndũ arahota gwĩka aumaga mũkĩro wa mwena ũmwe wa corridor agathiĩ nginya mwena ũrĩa ũngĩ ndarĩ ũndũ ekaga na arĩ wiki ndakinya kĩhingo-inĩ ngĩkora kĩhingo kĩu gĩtirangĩirwo na hatirĩ mũndũ wĩho no nĩ harĩ na mũrango wahingũrĩtwo nĩ ta mwanya warĩ mũnene watigĩtwo wĩ square handũ mũndũ ekũhota kũiganĩra na igĩrĩ rĩrĩa na mbarathi hĩndĩ ĩyo rĩrĩa yanjiga no kwehera yeherire ndiacokire kũmĩona rĩngĩ rigicu ĩno ngĩtonyera irima rĩu no ndatonya ndiathire kũrĩa State House kĩhingo kĩu kĩarĩ kĩraihu mũno ndahaicire kĩhingo kĩu ngĩthiĩ nginya gacũmbĩrĩ gakĩo rĩrĩa ndakinyire gĩcu gacũmbĩrĩ rĩ ngĩrwo ĩtandũrĩrĩ cia Kenya mete moke hĩndĩ ĩyo rĩrĩa nderirwo ndĩmete rĩ ngĩona nĩ mbathi rĩu nĩ mbathi nĩndĩ hau kĩhingo-inĩ gĩa State House hau igũrũ yatuĩkire mbathi yarĩ nene rĩrĩa ndeyonire ndĩ mbathi nene nderwo njĩtanĩre ndanjirie gwĩtana na lugha ya Gĩkũyũ ũkai nĩ ndetanire na kayũ kanene mũno na andũ magĩũka guokire ndũrĩrĩ ciothe magĩũka makĩingĩra mbathi makĩiyũra kũrĩ ũndũ wangegirie tondũ nĩ mokire nginya politicians nĩ maingĩrire nĩ ndonagia atongoria politicians arĩa a ciama ngĩcoka ngĩonio rĩ mũthamaki wathamakaga bũrũri wa Tanzania ũrĩa wetagwo Julius Nyerere nake agĩkuana mbathi-inĩ ĩno nĩ ndarigirwo atĩrĩrĩ thutha ũcio ũhoro wa mũndũ mũkuũ gũtuĩka nĩ egũka nake ndetana nginya mũgambo wa mũndũ mũkuĩ aigue mũgambo ũyũ ndĩretana naguo okĩre atonye ngari rĩ atonye mbathi-inĩ ĩno ũhoro ũcio ũkĩhĩngĩca mũno no rĩu rĩ nĩ ndageririe kũhoya mwathani ngĩmũria ũhoro wa nginya mũndũ wakuire mũthamaki wa bũrũri ũngĩ agĩũka agakorwo mbathi-inĩ ĩno ndetana rĩ na ũhoro ũcio ngĩkĩamba kũigua ngoro-inĩ ũguo nĩ twacokire rĩrĩa ndacokire rĩu ngĩona rĩrĩa mbathi yaiyũrire ngĩona ũhotani mũnene mũno ũrĩa Ngai ahe wa kũhota gwĩta andũ othe moka mbathi-inĩ ĩno mwathani athondekete kana oigĩte gwĩtanwo matonye andũ ake matonye kana mbathi ya mũbango ũyũ nĩ wa Ngai mbathi ya kiugo kĩa Ngai rĩrĩa ndonire andũ maiyũra ngĩkena mũno na nĩ ndanjirie kũina rwĩmbo rwa kũgoca mwathani ndahanire niĩ ndĩrakũithia rwĩmbo andũ othe makĩamũkĩria tũkĩanjia kũgoca Ngai twainaga rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo Ngai wakwa nĩ mũnene Ngai wakwa nĩ mũnene kwoguo rwarĩ rwĩmbo rwa gũtũgĩria Ngai na kũgoca mwathani na hĩndĩ ĩrĩa twainaga rĩ he mũndũ ũmwe politician wakenirio nĩ rwĩmbo rũrũ akiuga nĩ ngwenda tũinithie hamwe na Njogu rĩu rĩrĩa okire gũtuĩka nĩ ekwĩka ndiamũgiririe atĩ tũkũithie nake tũkũithie nake no rĩrĩa rĩu ndanjirie gũkũithia
tondu ni nie njikiritwo githima thiini wakwa ri ni ciugo iroima kuri nie cia gukoithia rwimbo ngiona riu ni arahingicwo tondu aramenya ciugo iria cikuma thiini wakwa ikimera riu uria tugwika ri ndiriambaga kuina kwamba gukuithia ria mbere tugakuithia ria kere riu twina mweshimiwa niguo atige kuona enja na ngiambiriria rwimbo ugirumio na njira nene muno tukenete muno ni undu wa uhotani wa Ngai ngenda kuga atiriri ino ni mbathi iria mwathani amenyithagia wega arenda tuingire na uhoro uria ndaheanite wa muthamaki na ngiheana wega ngiuga ati uria mwathani anjariirie akinjira ati ni agacokia uthamaki ta uria wari na Moi keri thiini wa bururi wa Kenya na uthamaki ucio niguo akanengera ndungata yake iria athurite na amurite niguo amikaririe gitiini kia uthamaki wa bururi wa Kenya na ngiheana uhoro uria mwathani anjirite ati ndungata iyo niwe gacokia Moi ta muthamaki wa bururi wa Kenya hindi iria Kibaki aingirire ngiheana uhoro ngiuga ati uria mwathani anjirire ati atumire Kibaki agie na accident niguo ndakanae guikarira giti during the handing over of power anjaririe na githungu akinjira I made Kibaki have an accident so that he would not sit on the throne during the handing over of power koguo ri Ngai ndetikirire Kibaki succeed Moi ta muthamaki wa bururi wa Kenya na koguo na hiria Uhuru oereire na ndaheanirie uhoro ucio riria ndonetio ati athamaki aria megucoka moke marieri an old politician and a young man who was a former graduate from an American university na ngikiheana ngiuga uria ndacokire kuguririo old politician yari Kibaki mundu uyu wathomagira America ni ari Uhuru na riria mariki Uhuru arikirie guikara thi ni ndungata ya Ngai yarahukire niguo ri waikaririo gitiini kia uthamaki wa bururi wa Kenya riu gwenda andu manyite wega muno na makiria ruriri rwitu rwa Gikuyu ni turonire Raila ni mararikirie kunyitana na Ruto na nduriri iria ingi ikaingirio na hindi yo ne muririkane uria ndaugire mwathani anjirire ati ucio niguo agakorwo uri utheri wa kuonania ati mbutu iria itwihitiire kana iria ibangitwo yuke inine ruriri rwa Gikuyu koguo utheri uyu wari sign kana kunyitana guku kwari sign ya atiri ihinda ni ria kinya niguo mbara iria tuturite tuthugundirwo ya gutunina tunino na Ngai agacoka akanjariria akanjira atiriri mbara ino no ihotanirwo tu na mahoya mwathani acoka anjariria anjira ati Gachagua ni abangite kwambiriria undu o toyu mwathani andumite njire andu a Kenya kana anjaririe ruriri rwa Gikuyu na koguo hindi iria Gachagua arambiririe kambiri na aratwira kwi mbathi egutwira iria tukuingira ndirenda kwira andu a Kenya makiria ruriri rwa Gikuyu ndimere atiriri mbathi iria tu mwathani atuthondekeire kana iria twagiriire kuingira ni mbathi iria i mubango-ini wa Ngai neo nio mwathani aratwita tuke kuriwe tondu twaga guka kwi mwathani na aroiga mbara ino no ihotanirwo tu na mahoya twageria gucaria njira yitu ruriri rwa Gikuyu ni kuninwo tukuninwo aroigire Gachagua aoririo akiuga atiriri ati kurerwo ati Gikuyu giagia na kiama kiao ri ni tukwamukwo ni nduriri iria ingi agitwira ni maheni gutiri undu ta ucio ngithie ndiuye Gachagua ariirio no kana ni Ngai umwirite uguo kana ni Ngai umwirite ambiririe kiama no ndirenda kuga atiriri mwathani aroiga ati ruriri rwa Gikuyu atiri kiama turendwo twambiririe tondu Ngai ni atuhaririirie na muthamaki uria ahaririirie ni Mugikuyu Ngai arenda kuneana uthamaki kwi ruriri rwa Gikuyu na akoiga atiri ni na undu wa hinya wake koguo ri
ti mubango wa mundu gutuma tutuike ni tukuhonokio no ni Ngai we mwene woigire ni egutukura ni egutuhonokia na agacoka akaheana instructions na nikio giatuma mwathani anjire atiriri nenda uambie Wakikuyu wajihadhari angiheana uhoro ucio na riu haha ri niracoka ndonio uhoro wa mbathi ino ndathie ndetana na kayu kanene muno andu moke matonye tondu ndirera andu ukai na ni gutwarwo ndatwarwo o kihingo-ini gia State House ndahaicio kihingo-ini nirio ringiro na kuoguo ri mwathani ni arenda kuneana uthamaki na ni aritio uguo na koiga ni ekuneana uthamaki wa bururi wa Kenya kuri ndungata yake o iria ndanari uhoro wayo na kuri anabii aingi muno maritie na makari uhoro wa uthamaki ucio wa mwathani uroka no ni uria njui ni atiri Ngai ni kunjariria njaririe na kinduma kwi ruriri rwitu rwa Gikuyu kwi ruriri ciothe cia bururi wa Kenya ruriri rwa Gikuyu rugia rutuikaga rwa mwanya ni gutuika atiri niruo ruthuriirwo uthamaki ni Ngai niruo rukunengererio uthamaki na riu ri nikio mwathani arenda tutuike ati ni tugwathikira mugambo wake ni tukuigua uria mwathani aroiga niguo turumirire kirira kia Ngai tungiciria hindi iria yothe Ngai anahotanira andu ake manaheo instructions tukaririkana wega ta hindi ya Joshua akirwo ni anengerwo itura ria Jericho ni erirwo uria egwika ni erirwo uria megwika ta ciana cia Israeli niguo manengerwo uhotani already Ngai oigite ni arikitie kumuhe uhotani no ni kwari na kurumirira njira ya Ngai ni kwari instructions iria maherwo ni mwathani na no mahaga mangiarumirire niguo Ngai nake ahingie kirikaniro giake amahonokie riu ngenda kwira ruriri rwa itu rwa Gikuyu atiriri mwathani ni aratwita na ni aheanite uhoro tondu uhoro ucio ni ndihoanite wega muno na riu mwathani ni acoka andwara o kihingo-ini gia State House ndakora muthamaki wi restless utari na mundu wikinga arorura baranda-ini akiuma mwisho nginya mwisho ndaramenya ni atia egwika na turore wega tuone uguo niguo kuhana ihinda-ini riria turi Ruto ndaramenya riri yonete yo ndaramenya mbere na thutha ni nako ni mundu confused na riu ri uguo niguo ndacoka ndatwarwo kihingo-ini ndonio muthamaki uria ahana nderwo njitane na kayu kanene njire ruriri rwa Gikuyu ukai tutonye mbathi ino ya mwathani mbathi ya mwathani ni kuga atiri wendo-ini uyu wa Ngai na hindi iria ndonio itu-ini ria Ngai nderwo andu a Ngai niho magomanirite rungu rwa itu riu ndathie ngimetaga maingire mbathi ino iratutwara hau rungu rwa itu ria mwathani na riu haha ni ndacoka ndonio mbathi ingi ndiretana ningi andu moke matonye mbathi ino kihingo-ini gia State House niho decision iramikirwo na niho murango wari ingiro wa uthamaki uyu Ngai witu arenda kuneana na riu tondu kuria muthamaki ni aremirwo ri nikio Ngai aroiga riu tuingire mbathi yake tuhote gutonya hindi iria ndacoka kuhoya mwathani uhoro wa muthamaki uyu wakuire acoka oka ri atonya mbathi ino kana igua mugambo uria ndetana naguo noka atonya ri ucio ni uthamaki ucio mwathani anjirire wahanire ta wakuire no kiriganira uthamaki wa kiama kimwe uthamaki uyu mwathani Ngai oigire uga succeed moita muthamaki wa bururi wa Kenya moia thamakaga na kiama kimwe etagwo Koigi Uterwo na Ngai agicoka akimenyithia ndungata ino yake agaikariria giti-ini kia uthamaki wa bururi uyu agakorwo atari ota Moi tondu nderirwo ni uthamaki wa Moi ugacokio keri ndaheanite uhoro ucio na riu tondu ni gwakinya ati
nä ndonio må thamaki wathamakaga atuä nä aigua nginya må gamba å yå na atonya rä mbathi-inä ä no Ngai anjä ra njä te andå matonye rä nä kuga atä å thamaki å rä a wakanire ta wakuire Ngai nä araå riå kia no coke å coke rä ngä na ngä heana hä ndä mwathani anjarä irie akenjä ra njä tagwo Ngai må mbi ona Ngai må mbå rä kwoguo Ngai nä ahotaga kå mba kä rä a gä tarä ho gä kagä ao nena hinya wa kå mbå ra kä rä a kä rä ho gä kaga gå korwo kä ho hä ndä ä ngä noguo nä guo mwathani areka rä u rä kå rä na å horo å yå mwathani anjä rire atä arenda tå gä e na igongona ta rä rä a rä arä na Elija kä rä ma-inä gä tarä mä tå ngä ciria å horo wa igongona rä u nä kä gä atå mire Elija gå kinya handå etane nä guo kå gä a na igongona hä ndä ä rä a andå makinyire makä hå gå kä ra Ngai makä aga hä ndä ä ngä kå rå magä rä ra watho wa mwathani makä aga gå thikagä rä ria Ngai hä ndä ä ngä makä anjia kå hoya Ngai cia mä hianano twä ragwo ihinda rä u atä må ndå å gwä two Jezebeli må tumia wa må thamaki wa Isiraeli å rä a wetagwo Ahabu agarå rä tie andå othe na Ahabu akamwä tä kä ria Ahabu akamba akaingä ria å hoi wa Ngai cia mä hianano magä tigana na njä ra cia Ngai othe makä anjia gå tungataga Ngai cia mä hianano makä å raga anabii a Ngai gå tuä ka anabii arä a matigä two nä anabii a Baali na rä u rä andå bå rå ri wa Isiraeli othe makä hana ta mekå garå rå ka ta matuä kire othe marä hoyaga Ngai cia Baali na kwoguo hä ndä ä yo Elija acokire gwä tana nä må thamaki arä irie tondå kwarä na ng'aragu nene må no atä må thamaki no må haka angĩaiguire na Ngai akä rehe ng'aragu nä guo hä ndä ä rä a akaria kana hä ndä ä rä a Elija agacoka kwaria hä ndä ä ngä må thamaki nä agathikä rä ria tondå korwo gå tiarä na thä na ndangĩaiguire tå ngä cå thä rä ria bå rå ri wa Kenya harä o rä ng'aragu ä rä a ä kuo nä nene må no må no kä rä ro kä rä a kä iyå rä te bå rå ri å yå nä kä nene na andå macå thä rä rie mone wega atä ndonio må rangä ri å ratå giria kå rä a matunda ma må gå nda witå na Ngai acoka njä ra atä aigua kä rä ro kä rä a tå rarä ra kana ciana cia bå rå ri å irarä ra anjä ra må gå nda å nä wanyu na gå tirä må ndå wagä ire kå må giria kå rä a matunda ma må gå nda å yå tå ngä ciria å horo wa bå rå ri harä a tå kinyä te nä tå girä tio kå rä a matunda ma må gå nda å yå å horo wa services cia health uguo NHIF ĩreheririo na tũrereherwo programu ĩno ĩretwo SHA kĩrĩro kĩrĩa kĩgĩte ikuũ iria igĩte bũrũri-inĩ mathĩna marĩa tũgĩte nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marekwo ũhoro wa kũgirio tũgĩe na access ya health nĩ kuga atĩrĩ nĩ kũgirio tũragirio kũrĩa matunda ma mũgũnda witũ maũndũ marĩa maingĩ tũrona mahĩtanĩte nĩ matunda tũragirio tondũ ũngĩciria ũhoro wa kũgĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ kana services cia ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ macio nĩ matunda macio mwathani aranyonia twagĩrĩire gũkorwo tũgĩkenera tũkĩrĩa matunda ma mũgũnda ũyũ kwoguo maũndũ mega nĩmo mwathani arĩtie ũhoro wamo na tũngĩthiĩ thĩinĩ wa thaburi ĩyo ndaheirwo ngĩrwo nĩyo ndũmĩrĩri ya bũrũri wa Kenya thaburi 132 kiugo kĩa Ngai maũndũ marĩa kĩraria kĩraria ũhoro wa maũndũ mega marĩa Ngai atũharĩrĩirie bũrũri-inĩ ũyũ arĩtie maũndũ ma kũgegania no nyende andũ mathome thaburi ĩyo wega tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai na nĩ ndũmĩrĩri Ngai aheanire akiuga nĩyo ndũmĩrĩri ya bũrũri wa Kenya kwoguo tũngĩrora rĩrĩ nĩ matunda macio mwathani aragia ũhoro wamo na rĩu nĩ gũkinyĩte gũkagĩa mũrangĩri ũrĩa ndonirio atĩ ũgũtũgiria kũrĩa matunda ma mũgũnda ũyũ na andũ manyite wega atĩ rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩu mwathani oigire agoka tondũ nĩ aiguĩte kĩrĩro na nĩ onete kũnyarirĩka gwa ciana cia bũrũri ũyũ ikĩgirio kũrĩa matunda ma mũgũnda amahete bũrũri witũ wa Kenya tũrĩage kwoguo gũtirĩ mũndũ agĩrĩire gũkorwo akĩrĩra bũrũri ũyũ nĩ ng'aragu na ti ng'aragu ya iki ya nda no nĩ mathĩna marĩa matũkorete maingĩ mũno tũronire andũ marakua tondũ nĩ mararemwo
niko access mathibitari uhoro wa kurigitwo mathibitari-ini ni undu wa sheyo yarehe na maundu maingi maru mena ruo riu ri uhoro wa kugirio turie matunda ma mugunda witu ri ni ihinda riri mwathani onanagia na murangiri uria wikuo no aratugiria kuria tondu ni atweheretie mubango-ini wa Ngai na nikio mwathani aroiga atiri riu tutonye mbathi na mbathi iria arenda tutonye ri ni gwitana areta na ukai mutonye mubango-ini wakwa niguo ndi muhonokie koguo ndirenda kwira ruriri rwa Gikuyu atiriri gutire kiama twagiriire gukorwo tugithondekerwo gutire mbathi tukoretwo twagiriire gukorwo tukirwo tuingire o tiga mbathi iria Ngai arari uhoro wayo tuingire ya mubango wake Gachagua hindi iria araingatirwo no ngeciria tari wonawe ungikorwo ni uritu munene ona uria muona muthuri te family yake ni yagia na thina ri maita maingi ta andu a Ngai twagiriire gucoka haria magomani-ini ma njira uthie kwe mwathani umurie uciki Ngai umenye thina wiku na no gwingihoya ati Gachagua tondu matwiraga ni andu a Ngai mutumia wake ni mutungatiri na ni andu mangihoya mwathani na mere amahe direction ingihoya Gachagua atige kuhitithia ruriri rwa Gikuyu tondu gutwira tuingire kiama kana kugeria gututhondekera mbathi tukuingira ucio ni mugaru areka mugaru na wendo wa Ngai na nikio giatuma hindi iria Ngai anjariria njira atiri wihike tondu Gachagua ni abangite kwambiriria undu toyo uguo niguo nderirwo ni abangite kwambiriria undu toyo no uguo niguo gukinyite tondu riu aracaria uria eguthondeka mbathi yake iria turenda tuingire na mwathani ni anyonia mbathi iria arenda tuingire iria igututwara rungu-ini rwa itu riake haria andu a Ngai mwathani arenda makorwo mari na Ngai ni oiga ni athurite bururi wa Kenya na akawiyendera ungituika gituro giake thiini wa buri oigana ria 32 koguo ri Ngai ni atutuite ruriri rwake Ngai ni athurite bururi uyu na akoiga guku nikuo egutura na nikuo eguikarira giti kia uthamaki akihuthira ndungata yake athamakagire bururi wa Kenya nikio giatumire na ngiheana uhoro ucio Ngai anjirire tigatiba iria yatuhitukirio ya 2010 ni amiregire na ngirwo gatiba ino ndigakinya kuruta wira ndungata yake ya rugama tondu ndungata yake gatiba kana gatiba ya bururi igakorwo ni kiugo kia Ngai tondu ndungata ino igatongoragio ni roho wa Ngai kuri andu maroiga makoretwo nginya makihurira thimu makanjira ati ndangathe njuge ati ni muthamaki ucio njaragia uhoro wake ni ndire nderwo ni Ngai ni njuge ni mundu uriku tondu ndioigire ni ndonirio no ni ndonirio sign na Ngai akinyonia wega ati ihinda riu riakinya roho mutheru niwe wokire iguru ria ndungata yake na akionia kirindi giothe na bururi wothe muthamaki uria athurite ni uriku koguo ri ni wega andu kugia na ihinda ria gweterera no kiria kina bata muno ni twike uria mwathani aroiga twike na koguo kiria ingihoya ni gukoria metikire kuigua uria mwathani oigite no njirwo njata nyone tari o matugu ngoragwo namo no uhoro wa mani atiri ni Ngai wanjitire ni Ngai wandumire njaragia uria mwathani anjirite na riu ri ingirwo ni mwathani thie mari wiri andu a Kenya thie share uhoro uria wothe nguhete na andu a Kenya uguo no guo njikite tondu wira wakwa ni gwathika kuu kungi ni mwathani wikaga no kiria ki bata muno ni nie njathikire uge wa Ngai na njire andu uria mwathani anjirite na nikio ndirenda kwira ruriri rwa Gikuyu mbathi iria mwathani atuthondekeire no imwe mbathi ya guthie mubango-ini ya Ngai
bathi ya guikara mubango-ini wa Ngai ingĩenda tugerie Ngai uyu noguo arĩtie no horo nĩ mũhũthũ mũno horo wa kũhonokia rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ nĩ mũhũthũ nĩ njũĩ na Gachagua agĩka ũguo areka wothe rĩ no kũrĩrĩra rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na angĩ makaria no nĩ wega rĩu kũmenya atĩrĩrĩ nake Ngai nĩ orĩrĩire rwagĩrĩro rwa Gĩkũyũ mbere na akoiga nĩ egũtũhonokia na agacoka akonania mbara ĩrĩa tũthugundĩirwo ũrĩa ĩtariĩ atĩ tũbangĩirwo kũninwo tũhukio thĩinĩ wa bũrũri ũyũ kana tweherio ũtongoria-inĩ biũ atĩ ũndũ Mũgĩkũyũ atakahota gũcoka kwĩyũkĩrĩria rĩngĩ Mũgĩkũyũ ũyũ nĩwe ũthurĩtwo nĩ Ngai na mũndũ nĩwe ũrenda kũmũrũnda nĩwe ũrenda kũmũnina nake Ngai arenda kũmwambararia na igũrũ tũkũrũmĩrĩra tũkũrũmĩrĩra kĩrĩra kĩa mũndũ kana tũkũrũmĩrĩra ũrĩa Ngai aroiga koguo ihoya rĩakwa rĩngĩkorwo atĩrĩrĩ twĩtĩkĩre gwathĩkĩra ũrĩa Mwathani aroiga nĩ tũiguĩte nginya andũ a Ngai tondũ atungatĩri manaria moigire atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa Ruto atuĩkaga mũthamaki kũrĩ moigire nĩ monetio atĩ nĩwe gũtuĩka mũthamaki na ndikũrega no nake ona akĩĩranio atĩ nĩ egũtuĩka mũthamaki Ngai nĩ athurĩte ndungata yake no igire nĩwe ũkũmĩrũgamia koguo rĩ Ruto ũrathi ũcio nĩ ũhingĩte wa Ruto gũtuĩka nĩ atuĩkire mũthamaki no atuĩkire mũthamaki ũregetwo nĩ Ngai na tondũ Ngai nĩ oigire wega atĩ ndungata yake ndĩkaingĩra ũthamaki-inĩ na ũndũ wa kura ya mũndũ rĩ ũcio nĩ mũndũ ũramũthurire nĩ mũndũ wamũrũgamirie nake Ngai nĩ hinda rĩake onanie hinya na ũhoti wa guoko gwake rĩu akĩgarũrania maũndũ na akĩoya ndungata yake amĩikarĩrie gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki wa bũrũri wa Kenya o gĩtĩ kĩrĩa gĩakĩokĩrĩirio nĩ Moi Ngai akĩgiria Kibaki aikarĩre Ngai akĩgiria Uhuru aikarĩre koguo gĩtũra kĩ-vacant nĩ maũndũ makorwo me ma kũgegania no nĩ atĩrĩrĩ nĩ kiugo kĩa Ngai nĩwe waririe nĩwe waigire na koguo rĩ tondũ Ngai nĩ aroiga wega atĩ etagwo Ngai mũmbi na Ngai mũmbũri na nĩwe wĩkaga rĩ kĩrĩa tũrendwo gwĩka nĩ gwĩtĩkia ũrĩa Mwathani aroiga na ngoiga atĩrĩ harĩa kĩrĩma-inĩ gĩa Karimeli hĩndĩ ĩrĩa mũndũ gwĩtwo Elijah mũthamaki Ahabu etĩkĩrire gwĩta Isiraeli yothe magomane kĩrĩma-inĩ Elijah ameririo maũndũ merĩ nĩ mũgarũrũkĩte na mũgatigana na Ngai wanyu na rĩu mũgatungata ngai cia mĩhianano ngai cia Baali no rĩu tũrenda tũmenye atĩrĩrĩ tondũ nĩ ngucanio ĩho nene rĩ nĩ gũturura tũtururĩte ithuothe rĩ tũrenda kũmenya atĩrĩrĩ Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ nĩguo tũtungate Ngai ũrĩa wa ma we wiki na koguo hĩndĩ ĩrĩa makinyire hau akĩmera ũndũ ũmwe ũrĩa tũgwĩka rĩ nĩ Ngai ũrĩa wa ma eyonanie na makiuga nĩ mekũruta magongona anabii a Baali maruta igongona rĩao nake Elijah aruta igongona rĩa Ngai wake no rĩa Ngai ũgũcokia na mwaki rĩ andũ mamenye ũcio nĩwe Ngai na Ngai wa Isiraeli agĩcokia na mwaki andũ othe makiugĩrĩria makiuga ti therũ Jehova nĩwe Ngai na rĩu ona bũrũri-inĩ wa Kenya kĩrĩa tũrabatara kũmenya no ũgũkorwo mũbango-inĩ wa Ngai rĩu Mwathani nĩ gwĩtana aretana kwĩna mbathi ici igĩrĩ kwĩ ĩrĩa tũrerwo tũingĩre politicians kwĩ ĩrĩa Mwathani aroiga tũingĩre rĩu rĩ kĩrĩa tũrabatara no kũgĩa na igongona rĩu Mwathani oigire arenda tũgĩe na rĩu nĩguo onanie mũthamaki ũrĩa athurĩte nũ atwĩra tũrũmĩrĩre Gachagua rĩ ũguo noguo tũgwĩka atwĩra Ruto nĩwe mũthamaki rĩ ũguo nowe tũkũrũmĩrĩra tũgwathĩkĩra no Ngai eonanie aonanie Ngai ũrĩa mũthamaki ũrĩa athurĩte rĩ nĩ ũrĩkũ na mũrũgamie Ngai arenda tũtwathĩkĩre uge wake koguo ingĩhoya atungatĩri ona na nene atongoria othe twĩtĩkĩre kũigua uge ũyũ wa Mwathani tũigue mũgambo ũyũ wa Ngai twĩtĩkĩre gũcokanĩrĩra igongona rĩrĩ Mwathani aroiga tũgĩe narĩo rĩ tũrabatara gũcikia Ngai ũkwenda Mwathani tũrĩtabanie atĩa na twacokanĩrĩra twaranĩria rĩ
Ngai nĩ egũtũhe njĩra na twaruta igongona rĩu Ngai eyonanie nĩguo ahonie bũrũri witũ na bũrũri witũ ikare ũrĩa mwathani endete tondũ oigĩte nĩ ethurĩire bũrũri ũyũ ũtuĩke gĩtũũro gĩake nĩguo tũcoke ciana cia bũrũri ũyũ gũkenera tũkĩrĩa matunda ma mũgũnda ũyũ. Thĩna ũrĩa mũnene wĩkuo nĩ atĩrĩ tũtirĩ mũbango-inĩ wa Ngai na no kĩo kĩratũma ciana ikorwo ikĩrĩra nĩ tondũ nĩ ingiririo kũrĩa matunda ma mũgũnda witũ. Twacoka mũbango-inĩ wa Ngai twathiĩ harĩa rungu rwaitũ nĩ Ngai ũrathimaka na kuoguo gũtirĩ mũndũ ũgacoka gũtũgiria rĩngĩ na tũtigathĩnĩka rĩngĩ. Ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa nyuma nayo na ngwendaga andũ a Kenya metĩkĩre kũigua andũ metĩkĩre na mũno atongoria tũcokanĩrĩre twaranĩrie tondũ nĩ Ngai warĩtie na nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa Ngai aria mũgambo wake aheana kiugo gĩake tũthikĩrĩrie na twathĩkĩre kiugo kĩa Ngai twĩke ũrĩa mwathani aroiga ahonokie bũrũri witũ. Ithuĩ tũtirĩ ũndũ tũkũhota ona twageria no gũthũkia makĩria nĩ mbara ĩkũneneha mũno na rĩu tondũ mwathani nĩ arenda kũhonokia rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ Ngai twathĩke twĩke ũrĩa mwathani aroiga. Ngai aheo ũgooci. Amen. Thank you so much. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio ngoka mũndũ watũthikĩrĩria na ũrĩa waigua ũhoro ũcio nĩ ekũtaũkwo kĩrĩa kĩna bata nĩ gũtaũkwo tondũ ũhoro ũrĩa nĩ mwarie. So thank you so much. Nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ĩyo ngatho nyingĩ mũno makĩria ndikiuga na kĩmwe nguongerera nĩ ngũkwĩra ũthikĩrĩrie kahora wĩ ihinda rĩa gũthikĩrĩria ndũkwa kaũndũ ũkũnyita. God bless you so much. Thank you nĩ gũcagũra gũtũthikĩrĩria. Tawari ano ekũrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center. Namba cia thimũ nĩ 0798333000 0798333000 kana ũngĩgĩtuĩka atĩ nĩ ũkwaga kũmanyita no macerere harĩa Eastern Bypass harĩa Karũgũrũ nduka ya Weng'etheire bara hau niho marĩ no macerere ĩrĩa ya Kamakis mahĩtũka RFH 300 meters kuma RFH Hospital nĩ kũmakora hau nĩ gũkũhete cia safe box na mbere ũkũhũra wenda safe box nĩ 0798008008. God bless you so much no make sure no subscribe ũtanehera mĩtambo-inĩ. Bye bye. Gwa kahinda karaya matuko-inĩ mathiangu andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigage tĩri thĩinĩ wa floor magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor enyorokio na ya kũle dockside na makĩona ta ya thakara no maikaikara magĩciria nga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria no marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara ngoro ciao ikĩiganĩra na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩrĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mabundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000.